Mawatho matatũ ma kũramata motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ marũgamĩtio nĩ igoti rĩa gĩgatiba cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Chacha Mwita oigĩte KMPDU nĩ maheanĩte wĩira wa kuonania mawatho maya nĩ magararĩte gatiba oro ũndũ ũmwe na mawatho ma gũkũ bũrũri-inĩ. Dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote. Mawatho maya nĩ hamwe na social health insurance, primary health care na digital health. Gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya. Rĩu igoti nĩ rĩathĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge itiganĩte itikarutithie wĩra mawatho maya nginyagia cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Itua rĩrĩ rĩũkĩte mathaa manini thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha gũcemania na bodi njerũ ya Social Health Authority ĩrĩa ĩiyũkĩtie wĩra na ũigĩrĩrĩki wa bodi ya NHIF. This Social Health Authority has a chair and has how many board members? 1, 2, 3, 4, 6 in total. So, Dr. Olweny, you have a lot of work to do, because in the next few months, I expect that you shall give me a structure of SHA. That structure of SHA will help me to answer many questions regarding whether jobs are guaranteed or not. Nakhumicha oigĩte makĩria ya mawĩra 1800 ma aruti wĩra a rũhonge rwa NHIF marĩ ũgwati-inĩ thutha wa rũhonge rwerũ kwambĩrĩria wĩra. But you know very well that the Act has outlined on what will happen besides the SHA structure. That once we have the structure, and it tells us that this is the staff establishment, these are the jobs that are available, we are going to do a suitability test. There are some of you who know, I know, at a personal level, that are very good at what they do. And therefore they will meet whatever test it is to move over into SHA. We have been discussing about salary harmonization. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thutha wa mateta ma aruti wĩra a rũhonge rwa NHIF gũteta nĩ kũigwo nduma-inĩ ya ũrĩa mĩhang'o ya ũcenjia wa ũtongoria ũrathiĩ na mbere kana mawĩra mao marĩ hatĩka-inĩ. The Act also has prescribed that should it be that you do not meet the qualifications on the other side of SHA, you have the option of early retirement. And when the CEO talked about that, people clapped very hard. So I asked the PS, does that seem to be the option that is most liked? Ongereire arĩa matakinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru mena mweke wa gũthamĩra honge-inĩ citiganĩte cia thirikari kana matige wĩra marĩhwo kĩgĩna. For those who will take the option of exiting, I'm sure you will want to know what the package is before you take that option. Option of moving over to public service, to other places within government, for you to continue providing the services that you are providing. That option is available. And for those who may want even to move earlier, the option is available. And continue working hard. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ.